Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ mũthenya ũyũ ũngĩ mwega. Geithĩka o kũrĩa guothe ũrĩ. Either nĩ Kenya, kũraya na Kenya. Twacokereria rĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mwega Ngai atũhe. Atĩ kuonania Ngai ndarĩ ararĩkia na ithuĩ. Ũmũthĩ tũrĩ mwaka-inĩ wa 2025. Mũthenya nĩ wa Nĩ wa nũ wa gatatũ. Wa gatatũ. Oh, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ĩkoragwo ĩ ĩkoragwo Monday ĩtagwo rĩrĩ Jumamothi. Ai, Jumamothi nĩ kĩrĩa we. Ĩĩ. Jumamothi nĩ Saturday. Monday ĩtagwo atĩa? Jumapili, Juma Jumatatũ. Ngai nĩguo? Jumanne. Jumatano. Jumasita. Twĩrei hau comment-inĩ. Ĩĩ, twacokereria rĩngĩ marĩtwa ndigĩcenjetie niĩ njĩtagwo Joshua wa Mũturi. Na twĩna mũthuri ũrĩ haha ũguo atanauga introduction yake. Nĩ ndũĩ kĩrĩa gĩgakũraga ũgĩthiĩ na mbere kũ introduce? Ĩ ma mũndũ ndako eh tambe ũcokere ndiũĩ kĩrĩa gĩkanjũraga. Ndaigua gũtheka hau tondũ wa rĩrĩ he mũrata wakwa wanjĩra reke ndigĩre ũhoro ũcio hau. Akwĩra atĩa? Nĩ augaga kĩrĩa gĩkanjũraga no no tigana nake ũcio. Ĩhĩ ndũĩ tondũ rĩrĩ Mũndũ ndoĩ. Ĩ by the way ona rĩrĩa werĩgĩte gũtũgwetera mũrĩ haha mwakoretwo anga mwatigana nake. Ĩĩ. Rĩrĩa muonanĩte Ĩĩ. arĩ sawa. Ĩĩ. Rĩrĩ rĩngĩ wona nĩwetanyaga atĩ anga Aca. Ndũĩ kĩrĩa gĩgakũraga. Ĩ, reke introduction ĩyo ngwĩre nĩ gĩtũmi. Ndĩna gĩtũmi ngĩkwĩra ũguo. Niĩ ngetwo Mũnio Mwangi, Duke from Kiambu. Nĩ mũthenya ũngĩ kama kawaida na nĩ tũkenete. Yeah, we are very happy. Very happy. Yeah. Ĩĩ. Oho tũgĩtambũraga gaceri na arĩa angĩ. Ĩĩ. Ma fans. Ma fans. Ĩĩ. Number one fans. Exactly. Eh. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like na gũ-share video citũ ikinyĩre andũ angĩ aingĩ. No nĩ tũkenetio na tũkagegio nĩ wendo wanyu. Eh, rĩu rĩ, ngũkwĩra ndũĩ kĩrĩa gĩgakũraga nĩ rĩ, ndikana nĩ ũĩ kanda ĩtagwo Mũciria. Mũciria, ĩĩ, ĩno ya kanjũ. Ĩĩ, njigua ũkĩmĩta Mũcirias. Mũcirias. Ĩĩ. Mũcirias rĩ, Mũcirias, ehe. Mũcirias nĩ athire nginya kũrĩa Mũbangano Lane, CBD thĩinĩ. Ĩĩ, Mũbangano. Ararutũrũra kĩrĩa kũndũ mũkawa andũ mathiaga kũrĩa kĩna gĩko. Ai, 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 o rĩngĩ. Ĩĩ. Mamia ndatigĩrĩire na kũrĩa arĩ na gũkũ downtown. Waingĩra CBD. Ĩĩ. Aha. Kũrĩa downtown nĩ kũrĩa arutaga kĩrĩa? Kũrĩa arutaga nyamũ cia smoky. Cia smoky na kĩrĩa? Ĩĩ, atĩ kebab icio andũ mathondekagĩrwo. It was a very bad picture. Ĩĩ, rĩu ũkĩmenya rĩu it is getting tougher. Na ũhoro ũcio ti ũhoro tũngĩkenerera ona kidogo. Na nĩkĩo rĩu niĩ njugaga thikũ ici. Niĩ reke njĩkĩre gapaketi gakwa ka iria mũhuko hane ta mũndũ mũmata. Tondũ maya Ngai ma video nĩ tũkũmĩ play tũkĩrĩkia video ĩno haha, tũkĩrĩkia podcast ĩno hau mũico. Irio ciothe irĩ kũu nginya onokorwo nĩ indo cia kũruta wĩra, ona kĩrĩa gĩa gũtaha chips ũguo, kĩhana o gĩko, gĩko biũ, gĩko gĩtheri. Na andũ acio maretetera atĩrĩrĩ, atĩ we tũgũthiaga gũita nja nĩ iria cirarĩtwo ira anga nĩ karigwo ai na andũ maragĩthiĩ na mbere kũingĩra ũrona nginya andũ marĩ kũu magĩ complain. Koguo nĩ andũ marĩaga kũu. Mũndũ nĩgetha akinye kũnegena inegene rĩrĩ rĩothe rĩ, nĩ kuga nĩ andũ marathiaga kũrĩa kũu ũguo. Mũno mũno rĩ, tũtimenyaga kĩrĩa tũkoragwo, ndũmenyaga kĩrĩa gĩkĩ-happen-aga back end, especially restaurants ici tũtonaga atĩ nĩ open kitchen. Wamenya he iria wonaga nĩ open kitchen, ta rĩu modern thaa ici restaurants iria modern rĩ, ona ũkĩrora ũguo nĩ ũkuona nginya riko nginya riko nĩ ũrona nginya chef kĩrĩa wetia, he iria ithondekagwo hau hau. No rĩu gũkũ ta rĩu CBD gũkũ kwĩna indo bulk na kĩ rĩ, nĩ ma hau rĩmwe nĩ tũrĩaga gĩko kĩingĩ tondũ no ririkana ona mũthenya ũrĩa ona tiga o kũu ona tiga o kũu ona tũtacoke no ririkana ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona documentary ĩho yarĩ NTV yarĩ ya kĩndũ gĩtagwo red, the red alert. Yaragia ũhoro wa kĩ? Yaugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩa nyama iria twendagĩrio supermarket-inĩ, na thire main supermarkets in Kenya, in the CBD, cikoragwo ciĩkĩrĩtwo chemicals, nyama icio Nĩgetha itikoragwo cikare ci fresh. Walai. Ciĩkĩragwo ndawa ya Nda ndautaga nyama ici kaĩ itagĩthũka kana kĩ? Imagine ciĩkĩragwo ndawa ya rĩrĩ, ĩrĩa ya kũhifadhi. Nĩwona ĩrĩa ya ĩrĩa ĩgĩtũmĩkaga kũrĩa ũguo morgue ya kũhifadhi nĩguo nyama Mĩĩrĩ ĩyo ya ndĩgathũke kĩrĩa, mĩĩrĩ. Rĩu ĩyo ĩ, nĩyo mekaga atĩ mũno. Nĩyo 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 mekaga atĩa ĩtagwo nĩyo matũmĩraga gwĩka atĩ nyama icio. Rĩu ĩgoka ĩgaitĩrĩrio bado ĩroneka ĩ fresh. Koguo gĩko kĩingĩ, gĩko nĩ kĩingĩ tũraheo mũno Nairobi, ona to Nairobi. Mosirias ona agĩrĩirwo nĩ aingĩre nginya macinani. Ĩĩ. Tondũ Na- nĩwona ta ona- hĩndĩ ona gũbatiĩ kũgĩa tũmũ serious ĩ tũmũ tũngĩ. serious tũingĩ. Rĩu kĩndũ itamenyaga, mo serious rĩ, tondũ nĩ agĩũkaga akonania online na kĩ rĩ, nĩ gũkorwo akoragwo ĩkĩte atĩ, nĩ gũkorwo akoragwo ĩrĩtwo eke ũguo kana nĩ kwĩrutĩra nĩguo onie andũ? Ĩhĩ, akoragwo ĩrĩtwo nĩ andũ. Akoragwo ta rĩu thaa ici tũkaigua inegene gũkũ kwa neighbor kana neighborhood. Ai, inegene rĩu rĩ rĩratũma ciana itigakome kĩ kĩu. Akorwo ta angĩmenya atĩa? Rĩu we ũngĩmenya atĩa irio rĩu ta icio Ũguo, kũu? Na nĩkĩo oigaga namba yake kĩrĩa. No nĩ wega kũngĩgĩa tũmo serious tũingĩ rĩ, no Ta rĩu ona tũteithie mũno. njigua akĩhũrwo atĩ nĩ siasa akoragwo nacio kũrĩ gĩtĩ akenda, ona arĩa anga student leader maũpũcanaga na Babu Owino. No ngauga atĩrĩrĩ, as long as nĩ a deliver wĩra rĩ, you can't compare him even to Morara ona second year. Ona ĩni, exactly. Exactly, tondũ nona ta rĩu athiĩ eka a whistle blow ũguo, onawe njĩra, onawe wĩ mũndũ tawe, no ũthiĩ kũingĩra handũ ta hau? Ai, ĩĩ. Nĩ kaba ũthiĩ kĩrĩa rĩu harĩa ũtarakĩmenya, no nĩ ma after kũ whistle blow kĩndũ ta kĩu, nĩ hinya mũndũ o wothe, mũndũ wĩna hakiri ciake, angĩthiĩ aikare handũ ta hau na atuĩke atĩ nĩ wa nĩ ararĩa hau. Nĩ ũrona? Ndakwĩra ũngĩrora video icio we, ndũngĩkarĩa rĩngĩ handũ mũkawa-inĩ. Ah, Nĩ nĩ thithi- ũkũmekĩrĩra woi. Nĩ thithi mũtheri, thithi Na rĩu mũtheri. rĩ, what about the workers arĩa makoragwo hau? Ndũigua na workers acio enyewe? I am. Of the workers were fake and okay, any medical examination kinya ciao ciuma Bonoko. Ai, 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 ai. Anga Na no no ũrĩa nginya wa nĩ ka requirement. No menya ũgĩka atĩ no nginya wĩkĩrwo medical nĩguo ũmenyekane ũkorwo wĩ mũrwaru kĩ, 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 kĩ. No nginya ka medical kau gekwo. Na ndĩrakwĩra to kũu. Ta rĩu rĩ, by the way mũndũ ta mũserious na mũserious arĩa angĩ, mangĩteng'era macukuru-inĩ, ta makĩrĩa-inĩ, ma university-inĩ, ma Again. ma ĩtagwo atĩa? Tũvibanda tũu tuothe, nginya macukuru-inĩ, Nginya macukuru-inĩ. macukuru-inĩ menyewe. Ndĩrakwĩra, ti andũ othe marugaga mako nginya na medical examination. Tiga ona atĩ gũtuĩka atĩ nĩ chef qualified. Ona medical examination atĩ hey, mũndũ arĩ in the right state ya kũruga na kĩ gĩothe. Gũtirĩ, andũ makoragwo na nyamũ icio Bonoko. Ta rĩu rĩ, ta rĩu ona he hĩndĩ niĩ ndirĩ fan wa street food mũno. Ndikoragwo ndĩ fan tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ngoragwo nĩ putaga into consideration maũndũ maingĩ, especially thaa iria ndahĩtũkĩra handũ ngona hena indo irarugwo street-inĩ. Nyambaga kũrora fumes iria iroka na ngari. Nyonaga kuona rũkũngũ rũu, fumes, mixture ĩyo yothe rĩ, arabu irarugĩrwo street-inĩ handũ very open. Nyonaga tu mangai hau ngona, ai, haha rĩ, haha nĩ kwĩingĩria biũ, hapa ni kujiingiza. Haha, haha, nĩ rĩ, harĩa, nĩ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ gũ sign death contract ũkĩonaga. Yes. No nĩ gũkwenda kũgĩe mo serious aingĩ. Mo serious nĩ arateithia. Nĩ arateithia. Especially ta rĩu he kĩrabu ahingĩte ĩtagwo Something Bistro ĩkoragwo Ngong Road. Kĩarĩ kĩa Mwarabu. Anegenagĩra andũ. Nĩ akĩrĩtie even time. First of all, ndekĩrĩte proof. Nona ĩrĩa sound proof ĩrĩa Ta ĩkĩragwo. Habanos ũrĩa ũtangĩigua Rĩu atĩ. Habanos, nona? Na Habanos nĩ tũramahe kĩrĩa gĩa Inyuĩ Habanos inyuĩ. Habanos no iguaga atĩ ũrahĩtũkĩra Hau na Habanos. ndũngiuga kwĩ kĩrabu. Ndũngiuga gwĩ kĩrabu kĩ hau, no rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩiniĩ. Rĩu acio matiĩkĩte ũguo. Na kĩrabu kĩu kĩ in the residential area. Rĩu andũ maraigua inegene nginya almost thaa kenda cia ũtukũ. Ciana itirakoma kĩ, kĩ. Agĩũka na gĩkĩhingwo. Na rĩu ĩ, magabocwo gwĩka sound proof. Mũciri akoragwo arĩ ũ? County government Akoragwo, wa NEMA kana nĩ ndũ ĩyo rĩ? Atĩ Rĩu nĩ ĩngĩtwo county nĩ wĩra government ũrĩkũ? ya Nairobi. Nĩ wa county government ya Nairobi. Ĩyo kĩrĩa kĩa sound pollution na kĩrĩa. Nĩwe ũkoragwo arũ-, nĩ overseer. Nĩ overseer. Koguo na he Wona ga- Sakaja aga kũruta wĩra ũcio nĩ akĩũruta. Kwa-, no, no, menya rĩu agĩkoragwo under Sakaja. Nendete Sakaja mũno anyway. Walai. Ndakoragwo angĩ nĩ Sakaja. Augaga nĩ governor wake na nĩ arutaga wĩra o wega. Ningĩ ndũngĩ oppose bosi. Ndũngĩ oppose bosi. No ndĩrakwĩra mo serious rĩ. He hĩndĩ ndaiguĩte interview yake haha na Kĩng'ori. Kĩng'ori, doctor. Ndamaigua na Kĩng'ori rĩ. Nĩ ũrona andũ arĩa enyewe serious. Na nĩ ũrona enyewe ana mean what he's saying. Nĩ arauga atĩrĩrĩ. I will come and close it down. I'll come and close it down. Sasa kama mnapiga kelele, sasa nitafanya nini? By the way, hau No hau. nĩ nyendete Nĩguo andũ play. andũ arĩa marũgamaga na msimamo wao, na makona atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka, na gũthiĩ mũgarũ na ũguo, You are doing the wrong thing. Yes. Tũkwenda andũ ta acio. Tũkwenda andũ ta acio bũrũri-inĩ nĩgetha maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Rĩu kĩrĩa twakĩmũhe alert atĩ ũgĩthiĩ kũrĩa handũ, tũtinakiuga mũthiĩ riko na hau thĩinĩ kũrora nĩkĩ kĩrarugwo. Matikaingĩre kũrĩa staff only. Staff only. Exactly, mareka staff only na tũ limitation tũngĩ twa gũkĩrĩa. Take care. Tũragũbatara 2025 na 2025 kinya gwa ikinya tuonane tũgĩ progress. Kũre ngũre. Tũtarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga niĩ hakwa. Twĩrĩgane, rĩtwa nĩ Joshua wa Mũturi, ndĩmwendete mũno. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like na gũ-share. Ngetwo Mũnio wa Mwangi, na arĩa mũkoragwo harĩa nja, no menya he andũ makoragwo na rĩmwe mena meciria maingĩ, nĩ tũmũririkanagia o hĩndĩ, namba nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo nginya hau ũguo ũngĩrora in our poster, nĩ tũkoragwo na namba itũ ĩrĩa mangĩhũra twaranĩrie, tondũ mathĩna nĩ gũteithanio, nĩguo? Na tũgacokeria andũ othe ngatho arĩa makoragwo na ithuĩ, arĩa marathiĩ na mbere na gũtũ support, arĩa maratinda magĩtia namba itũ, nĩ ĩroka, nĩ ĩroka hau ũguo ya support. Koguo nĩ tũkenete, thengiũ mũno, na mũgĩe na mũthenya mwega na mahinda mega. Thengiũ. Yes. It's a wrap. That was a good one. That was a